Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara atongoria matiganĩte matirakoma makĩgeria kwarĩra njĩra cia kuha mũingĩ gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa kũihũria gĩturwa kĩa mũmbunge kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa Alice Wahome kwamũrwo ta minista wa maĩ. Akĩmwĩra ũũ. Kanitha-inĩ wa AIPCA wa Keno mũthenya wa ira, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua omĩrĩirie arĩa marenda tigiti wa UDA atĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũkanathoga ithurano cia wamũrani na atĩ mũingĩ wa Kandara nĩguo ũgetuĩra matua ma mũmbunge mwerũ. Si kiti ya Kandara ni ya UDA ama ni ya chama gani? Mnataka kurudisha mtu ya UDA? Tunataka turudishe mtu ya UDA, lakini Alice hawezi sema ni nani, mimi siwezi sema ni nani, wa Maua hawezi sema ni nani, gavana hawezi sema ni nani. Wenye kuamua ni watu ya Kandara, si tumekubaliana? Sasa Alice aende kazi ya waziri, gavana aende kazi yake, tuachie watu ya Kandara waamue. Kwa hivyo kutakuwa na free and fair nomination. Mĩario ya Rigathi ĩkĩnyitwo mbaru nĩ amwe a atongoria arĩa maramereria mata gĩturwa gĩkĩ arĩa maugĩte he bata ithurano ici cigakorwo na ũma na waragania. Ingĩenda gũcokeria deputy president witũ ngatho ona nĩ kuona atĩ kwĩna wĩra tũrutĩte wa kũnyitĩrĩra kĩama gũgĩkũria gũgĩkinyia haha, na rĩu ngakiuga augĩte atĩ nao arĩa makoretwo kĩama-inĩ arĩa manyitĩrĩire kĩama nĩo mekũheo kanya ka mbere. Ngeciria ĩyo nĩ mĩario mĩega na nĩ mĩario ya haki kũrĩ arĩa magĩkoretwo kĩama-inĩ, no na kũrĩ ũguo rĩ, no akiuga tũti ona acio angĩ matikũhingĩrĩrio, no irio ciambe cirĩo nĩ ciana iria cirĩ cia UDA. Na iga wega mũno atĩ itua rĩa ũrĩa ũkũrũgamĩra constituency ĩno rĩ moko-inĩ, maitho-inĩ na ngoro-inĩ cia aikari a constituency. Na kaũndũ kangĩ ka bata mũno oiga nĩ atũririkania nĩ tũgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo nominations, na aririkania aikari a constituency ĩno nĩ wega inyuothe mũkahota gũkorwo mũkĩgĩa na mweke ũcio wa kumĩra na gũtua itua nũ mũkwenda arirũkie bendera ya kĩama kĩa UDA. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno tondũ kĩama nĩ kĩronania kĩna democracy. Nĩ tuona hau nĩ hagĩrĩire tondũ nĩ tũrakĩona atĩ kũngĩkorwo na upper hand ciĩkũingĩrĩra thĩinĩ wa politics cia Kandara, na nĩ tuona nĩ wega twĩna andũ God fearing na marenda fair and free na democracy. Tũkenetio nĩ ũhoro ũcio. Ndĩna ũma na ũigĩrĩku atĩ atongoria acio a UDA nĩ atongoria mehete gĩtĩo na nĩ atongoria maiguĩte atongoria a kĩama kĩa UDA, magathikĩrĩria mĩario ya Mheshimiwa Rigathi na magathikĩrĩria mĩario ya President Ruto. Twĩna ma na twĩna ũigĩrĩru tũrĩ andũ a Kandara atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingĩrĩra nomination cia UDA. Wanjikũ wa Kandara, aikari a Kandara mũcio ũmenyagwo nĩ Mũraritũ Mũroki, nĩo megwĩcagũrĩra mũtongoria wao. Maugĩte mũingĩ wa Kandara nĩguo ũĩ mathĩna maguo na ũguo mabatiĩ marekwo magetuĩra matua. Andũ makĩria ma 30 nĩo maraitĩra mata tigiti wa UDA ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ ambunge othe a kaunti ya Murang'a, gavana na seneta. Tũrĩ atumia tũrarĩ 29 constituency. Rĩu Alice nĩ aragĩthire hau mbere, tũramũhoya andũ a Murang'a mũtũhe mũtumia gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha tũtikorĩre ko no kũhoteke. Niĩ no ndĩmũhoe tondũ twendaga kũingĩha. Na niĩ nĩngwenda kwĩrĩra Mheshimiwa Jane Kihara and all my other sisters in that parliament, it's just in a short while ngũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa mbunge ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria thirikari ĩno na kũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro airĩtu arĩa angĩ aitũ anini na arĩa marĩ mathukuru-inĩ na arĩa marerirĩria kũrũgama thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria. Gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩrĩirio Januari ya mwaka ũkĩte, na ũguo nĩ kuga atĩ arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ mena rungu rwa thikũ 60 kũiguithia mũingĩ gũkamathura. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.